Thengi muno nitwacokereria tabara kwa gwatharuka geto magwa tuna Bishop John Kamau wa Sicilia na muthenya wa Jumatatu tukiaria uhoro wigie mici na tutanakiaria ngwendaga twacokereria Bishop atwire atiriri kwihokana kwihokana ri gukaga te gugathira tukambi kora mundu matari mega mucie na riu gutwara kinya hau ri no tucokererie trust ere haria kiambiriria icoke onako tutore yari ri to njigo na gradi ugikimefuje ricoka gore yari ri kaundu kukanyitane akorwo gatina thuka muno. Well, thank you. Reke njuge atiriri kwihokana ni kindu kia bata muno na ni njugire kwihokana ni takuo muthingi tondu ndaugire atiriri Mwangi no nginya tu kwanza tumenyanagia atiriri I am stranger and you are a stranger ndi mugeni kuri we na wewe mugeni kuri nie ni ndoka na mauthaifu makwa kana weaknesses ciakwa maugo makwa nawe ni woka na maugo magwaku na wambere ndamba ndetikira atiriri kwi maundu nyendete njikenie no weri nduri hota kumeka na kanona wameka ri nduri meka igana kwa igana uria nie nyendete no nginya kwamba kwanza twambe twitikirani uguo ni ndakuikia yes no ni ndetikira you are different person we mundu tofauti na we mundu tofauti na koguo ti maundu maria mothe ingienda unjikire ungihota kumeka igana kwa igana nikyo njugi atiriri kwihokeka ri no kurivivike marriage no ihone no ingihona na njira iriku ni wewe mutumia kana muthuri wambe witikire atiriri ni ma uyu niwe mutumia wakwa no itikire atiriri gutiri mundu mutheru igana kwa igana na ucoke wake riugi atiriri andu aya makurehagira maundu makwa gakwihoka muthuri guuri kwao ri ni marauma tondu riu ta imagine ungiaruta kwa muthuri we no ri uramuruta ri we ari kwa muthuri ungiakarutwo kwa mutumia wake no ri uramuruta ri we ari kwa mutumia wake riu ri hau ne andu magaga kumenya ni ta shaitani akira aya ria itunda no endekire ate we ndarire itunda atigirwo uguo akihura makofi riu akiuga ni ndeka atia nu nawe mutumia ri ta wicirie utanoha mirigo ri tamba wicirie kana cio kureire ndeto yo ri nigetha wage kwihoka muthuri guo ri ni hihi ri we ni arauma gwake ni aroha mirigo mutumia muthuri ucio we uratiga mutumia ku kiugaga ndie mundu muka uyu ndahikiria anaga atia ri ucio kureheire ri ni aumite gwake ni atigite gwake gakiuga atiriri ni wega piu mundu kwanza wambe witikire haya kindu kingi ndukanagerie kuriplace muthuri uguo na kindu kingi ndukanagerie kuhanania muthuri guo muthuri ndangeriplaceka na mutumia ndari hindi angeriplaceka yani gutire kindu ungioya ona taru age kuri angimonaga ni magia ciana makaja kuriplace wendo wa muthuri makaurehe gwiki ciana no turithia tukiaragia maundu mau ungia kauga ni ona bora ni ajiarire ciana ni ona ndire na bata nake ndirakwira wari uguo umenye ni muturire waku woha tondu kihiko ti undu wa ciana tambai muthikiririe kihiko ti undu wa ciana Biblia yugaga ciana ni kiheo kuma kuri Ngai na mwana ri ndangituika muthuri na ndangeri place ho muthuri acha mwana ni mwana mumurere arerwo ni nyina na arerwo ni ithe nigetha nake ri agaturehera o kindu kiega kuringana na uria na inyu mumurerete hauna tukugaga ati anake na iri tumathara kuhika no merugo maundu moru make hiko maririkane mena thiri wa kuriha maririkane mena thiri wa kuriha we no waciarirwo nawe ni turenda ugie na ciana na to kugia tu tondu aingi matukuma nao marenda guciara kwa sanake marenda guciara no matirenda gwikate matirenda kurera no aire tu andu koice ingire marenda guciarirwo no matirenda korwo hau basi ona ndana igua ona kuri ungi wanjiraga korwo ciana no ciume miti-ini ri ni ora ndingihika ngikimwira wi handu hairu muno tondu gutire
rutendo ngiumia mwana maticugokaga na iguru acha matiri magacugoka no ruri riu ni riciria riuru riokire rigitonya meciria-ini mandu na nikio andu mararega gukorwo na ihiko ciena hinya tondu ona watonya kihiko-ini ri uratonya na maundu maingi na njire andu atiri matuko-ini maturiri ni matuko maritu muno matuko maritu matuko maihuritwo ni wiru matuko maihuritwo ni waganu wa mithemba oro yothe nyita kiria wi nakio tondu kiu nikio Ngai akuhete winyitirira muthuri ucio winyitirira mutumia ucio ona reke njuge atiriri umutumia ucio no korwo ukimuhikia kiri kariuari kariua na riu ni agichapite riu ni tutitike tukia ni arisire atiria kiria ata arisa aya ngire ndona nguo no mbihorago na githuko mugago fedi fedi nguo ni arisa ni arisa ni atagi thank you mundu wa na haria handu twitire ritwa ringi kuria karuhio kou karuhio ni arisa gutakirwa thondora twenda guthukia ritwa ya kundu ndetagwo kirirwa bas riu ri mutumia na kana ni arisire ri oguo twerwo ri no waku na wina uhoti wa kumuthondeka acoke oria ri by the way ni ona kindu kimwe njui oria andu marakura niguo wendo wa urathi uingihite niguo ngogo yo irathi uhana wine bas divai ore rakora niguo ethiaga kahite wega ego irathi chamite ekagia na kamucamo kega tuwe riu ri no riria wanjia kuga ati utigane no ucio ri uthi ugethe ungiri na ringi uno uyu watiga ri ndauma na mahitia we niwe wagire kumwihoka na ukamwihoka ukamugombanisha muthuri udakana thayo nyumba eno kana mutumia udakona thayo andu oko ni athuri makaje gutesaga ni uradirika tukiuga nginya matigagira mutumia 50 na mutumia na ciana ithatu na kero icio nicio cia iria na mutu na cukari na muthuri ni roka okay gediga kuthakio kiu hwaini agibataraga irio angiria kwanza riu kiria kindigithagia ni hau muthuri okaga nyumba agetia irio na bunjo njuru muno na atigire 50 rucini akiu no gutigite milioni no kugweta no gutire irio guku gutire irio guku yani ri nginya ru mutumia akarigwa atiriri ru ego gucokeria ati urori ni to gutigite ndeke njugi atiriri athuri aria Ngai amurathimite na atumia ega ri tigai kumatikira advantage wona mutumia urahe 50 na ndarora ri tiga kumute tumenye mutumia ucio ni mutumia andu kuciginya matatu matiroya we uragirwo budget nginya ukarigwo kari gani ukauga no gutwe tondu ni arenda cia gucunja cia gutwara kundu kungi kana ni kwao kana ni hotel muthuri arega kunjira atiriri ati ciana cikiandikirwo noti kuma thukuru ati mwana ucio arenda ni arabatarika mara matatu ri ati mwalimu ako hindi headmaster ko etitigana mwalimu akongerera kuga 200 mwana akongerera kuga 3 nake nyino kerori akaya muthe ni 5 no muthuri ucio nda akiri handu horu no na muthuri ucio handu horu nikaigua ati muthuri no Ngai na riwa nikio ndenda kwira athuri aria Ngai amuhete atumia ega matiriti wega atumia na inyu aria Ngai amuhete athuri understand muthuri uragutigira kia matano hau na hwaini agioka no eguka na kanyama ona no oke na shopping bado tiga kumutikira advantage tondu riu acio maikarite ya guori ni undirauga atiriri mundu wa gatatu aroka agacema reke juri hauri nyikire hawe niona mundu wa gatatu taingira tone heo kamweke kana niona kabiki point kana haria eno huthu akaingirira hau bas ona shaitani by the way ni ukorete kiugo kiu woria kana shaitani ni kuononire ni o hahuthu obviously shaitani ndajagiriria kuria kumu na ni o point na gikajiriria gukunyita ri taru shaitani okiria kire story njega muno akiuria watiriri yani ri mwathani ogire mutikana ria matunda maya mothe ndangimuria atiriri
ati mwathani augire mutikare itunda riri acha tole aramenya ahori oguo ri ni gukoga ni tare andu mathia counseling wiraga urie mundu atiriri umurie kiuria undu we gugucoke uhakikishe kiuria kiria uramuria kina anja no makoro ni na korona njira thomeri tigaiwa uri chamoriri ati nayo ikiuria mundu mukoci atiri aganga ni igite ati mutikane muti uyu ona umwe wa jokere anganga ni igite ati mutikanarie muti ona umwe wa mundo uyu muti ona umwe yani amwe haraihu aranjiriria haraihu nigetha no hariekite atia oroteirie koguo akamenya atiriri wona ndori oro wa muti umwe ri ngwirwo na ni kwaga undu wa gwika ni kwaga undu wa kuga mutumia akamwira atia na mundu muka akicokeria nyamu ya thi akimira atiri maciaro ma miti ya mugunda uyu maciaro ma muti wa migunda uyu turietekerie kumaria maya turietekerie kuria no riri hao wa maciaro ma muti uria wi mugunda gatagati uria wi mugunda gatagati riu nuora mutumia riu no urethitanga mutumia no ureyuga uyu okire ikio gabini aikia ndwano mutumia nja riu kwiyuga riu kaundu kaje gwika atia ati thoma Ngai oigite atiri mutikana mari ona kana mahutie nigetha mutigaku riu ri uguo niguo riu andu mundu wa gatatu acemaga family okage murata ona no ukorwo ringi muthuri ni mwega na ni atigaga mbeca ku no uyu wa gatatu no ari ukakwire atiriri ai no we nduri control ya muthuri na nyumba umuikarite wega muriaga wega munyuaga wega no ari etha kaundu kari tumakone toteithitwo wega niki uri muomakaga ukona mutumio ni muige wega na ngari na ciana ni ndore wega ciana school fees no ari thie gwetha tumite twagutumate muthuri ri riu ningi amutigagire cio kana au nithie mburi ciene naja bas riu ri hau ndagweta ri ndigũcokera ndenda tutirire hau tikutiriha twikiraga koma niguo wiki ino ingiri tugatwerera kuma hau niguo tumenye atiriri rimwe ni tuheanaga ndeto nyingi tabatie tuga korwo hau niho tuonania wonje witu kiuria ni kiu yani iyo ni point njega muno tondu ona awa atangiaheanire ng'ano nyingi ri ndangemekire wonje shaitani atiri we Ngai ndatwiririe uguo Ngai atwirire tutikaria muti wa gataga oguo tu simple shaitani ni angiamakire na igwe ta kumu netigire kuga undu riu ri hau makire shaitani ri gucirithio to makia thini wa micii ene akameingirire niguo andu tukamakorora twamatigo muthi niguo riu orore kamera umere kiu kia mucio na second 30 ondu mwe mere atiriri kuria mangikona kuria mangikora coke mahena baadhi ya no akeigwa mutuirwo reri tiga kuhingurira mundu ucio wa gatatu mucene wa gukuruta kiria gi thiini waku kiega nigetha aone gia ku replace aikie kindu kiuru thiini waku muthuri ucio waku wendete mwitanaga hani mwitanaga ndari muhaganaga na kio wa gatatu arororia muhaganaga arororia mukicenaga ga chick side riria mwacemania akaigua hapana guku no nginya nyingirire ndrenda ngwire atiriri ndugetikire ringi mundu ucio wa gatatu ajie kuhinga ihingira maundu maku nigetha Ngai aguteithie na kihiko kiu kianyu githereme ona muthuri tiga guthikiriria andu acio marakuwe mucene ndumandikite wira mere ndimwandikite wira wa kuchunguzagira mutumia ndachunguzagwo muthuri ndachunguzagwo nitukaria muno makiria ndeto ino wiki uyu ukite koguo Ngai amurathime wiki ino othe kuma uyo muthe Jumatatu mugie na gikeno kiega mukenere marriage hamaritwe ningumwirite njitagwo Bishop
Bishop John Kamau wa Sicilia na hujagia harĩa Gĩthũrai gĩa 45 reke ngwĩrĩre watonya na 45 he kanitha ya SDA wa rugira reri we hau chuma mbiri uthi SDA we hau wambararie mutwe waku twi thutha wa SDA ni ukuona nyumba yandikitwo Chege Gotho House kana Gotho House thungu kana SDA na thutha ni ugutukora hau Mountain of Deliverance ona aria mwina thina kiko-ini kwina maundu marituhite still uka for prayers na ni tukuhoera marriage iyo tondu maundu mangi ni mendaga mahoya mwangi koguo uka na ni tukuhoera marriage iyo na kuria urenda urabatara counseling no tugu cancel na Ngai ni gukuhonia. Namba ya thimu na ihenya. Namba ciakwa cia thimu ri ni 0727 455 388 0727 455 388 ina double nyingi. Ngai amurathime tucemanie wiki ino ingi. Thank you muno Bishop. Na murori hano twakorwo tugitiria ngona mathani matutengeretie muno urarahe murekero muthe Sunback Kenya akanjira mathenya matiri mwana witu tondu gacari the presenter ndona turugamirire haria akorwo yukamena DJ Jax ni undu wa kugoca kiriu na ithuĩ reke twe bigi gacitu tukorwo tukiinuka gakwendithĩria muthenya mwega na wiki njega ina irathimo na wega wa Ngai ningi tumugwa muruku tafari magoro gwatherũka tuonane muthenya wa rucio tukimenya uria bururi kana tugikorwo tukiaria maundu mangi maingi megie muturire waku. Thank you muno urume gukumia. God bless you.